rĩrĩ meharĩrĩria ma gĩthurano kĩnene manjĩtie kũnyita thing'a mĩahũ ya kĩũteti no ĩthiĩte na mbere na gũbanga itama ciao cia kĩũteti. Kũringana na mũmbunge wa Ndia George Kariuki, gĩtarũ gĩa gatagatĩ no nginya gĩkorwo metha-inĩ ya gũcirĩrĩra kũgaya keki ya bũrũri harĩ kũmba thirikari thutha wa gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Andũ aitũ, especially community itu, tondũ community wathikĩrĩria ũkaigua andũ nĩmagweta ũrĩa marenda, angĩ makauga tũrenda gĩtĩ gĩkĩ, angĩ makauga tũrenda gĩtĩ kĩrĩa, nĩmwĩrĩga kũigua Nyanza nĩmaraugire kĩrĩa marenda, na ithuĩ nĩgũgũkinya hĩndĩ itũ tũcokanĩre ta atongoria twĩrane atĩrĩrĩ, ithuĩ ta andũ a Mount Kenya, ithuĩ ta Agĩkũyũ, what is in it for us? Tũgĩthiĩ harĩa metha-inĩ, what is in it for us? Ta andũ aitũ, na ta opposition peke yake, nĩ nginya maendeleo, maũndũ ma development. Kariuki akiuga atĩ gũtirĩ hĩndĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri gĩgũthiĩ mwena wa mũng'ethanĩro, kuona atĩ marĩ na namba nyingĩ cia kura cia kũnyita itemi harĩ kũmba thirikari yũkĩte. Andũ megũkorwo makĩaria, makĩbanga, nĩmũrona nĩ kũragĩa na formations here, aya makario, arĩa angĩ makario. No nginya ithuĩ ta community twĩcirie na twĩyũrie na twĩthugunde na tũrore tuone nĩ ha andũ aitũ mangĩteithĩka rũciũ, nĩ ha andũ aitũ mangĩhota kũgĩa na mĩtũrĩre mĩega na mangĩhota gũteithia ciana ciao. Oho nĩokĩrĩire mwahũ wa mũng'ethanĩro akiuga atĩ makoretwo makĩhĩngĩca mũingĩ wa kũmera mehere thirikari-inĩ. Ona position icio ithuĩ tũtigathiĩ gwĩtia matumbo, tũtigathiĩ gwĩtia atĩ iria arĩa angĩ matarenda, tondũ nĩ ithuĩ twĩna kura nyingĩ. Ithuĩ tũkarora tuone, twĩke mathabu tũrore tuone ta andũ ogĩ, tũtegwĩkĩra emotions, tũtegwĩkĩra vitina, tũtegwĩkĩra makasiriko, twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ ha andũ aitũ megũteithĩka na tũgatinia harĩa hanoru piũ, tondũ ithuĩ twĩna kura iria nyingĩ piũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, tũtigatigwo thutha. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Karĩma kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.